Kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa imwana wa Kĩrwara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩkuo mbĩtĩka ici cia wadi ya Gatanga iratabanĩirio, o timu ĩkĩrutanĩria nĩguo ĩhote ĩrĩa ĩngĩ. Timu cia anake iria ciraingĩrire finals nĩ Mabae na Rangers FC, na thutha wa gũtitimũrana kwa ndagĩka 90 marauma na draw ya bao 2-2, no maingĩra kwanũra na mĩkwanjo ya penalty. Mabae FC marahota Rangers FC na mĩkwanjo ĩna gwe 3. Mathako maya makoretwo magĩtwarithio na mbere nĩ mũmbunge Ndwati Ngũgĩ akĩhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF, na ũrĩa ũtarĩirie ũrĩa makoretwo marĩ kĩguni kĩnene kũrĩ andũ ethĩ. Mwaka nĩtũkoragwo na ligi ya anake aitũ, tũgakorwo nĩtũrahũra mũbira, volleyball na sports ingĩ. Neno nĩ njĩra ĩmwe ya kũrehe anake hamwe, kũmeheria maũndũ-inĩ marĩa matarĩ mega, ũhoro wa ndawa, ũhoro wa kũnyua njohi. Ona kũrĩ ũguo athaki arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie moritũ marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra ta gũthũkanga kwa iharo. Mathako maya nĩ matũteithĩtie mũno mwena-inĩ ta wa drugs-rĩ, nĩ makoretwo magĩtũteithia tondũ anake aingĩ nĩ macokete kĩharo. Challenges iria tũkoretwo tũkĩgerera nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta jezi tũtingiuga ũguo mũno, na korwo tũngĩongerera tũtingĩrega nĩma. Alafu hau hangĩ nĩ iratũ. Tũkoretwo twĩkĩra practice harĩa gatha-inĩ, korwo nĩ gatha-inĩ hau cukuru-inĩ, onakorwo kaharo gaitũ nĩ gakoragwo ge kanini hanini, no hau nĩho tũcokete gũkorwo tũgĩthiĩ hau gwĩkĩra zoezi hau. Timu iria irahotire marainũkirie kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari. Timu ĩrĩa ĩracinda ĩrĩa gũkorwo ĩ namba 1 nĩ tũmaigĩire ciringi 60,000, arĩa megũkorwo me namba 2 megũkũheo 40,000, arĩa megũkorwo me namba 3 mena 30,000, na timu ya mũico ĩna kĩndũ ciringi 10,000. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrwara, Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.